Hakuhe mĩeri ĩtatũ kuma kũhurũka kwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũmũthĩ Akenya matiganĩte ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ yake nĩ makũngũĩire mũthenya wake wa gũciarwo arĩguo angĩkinyirie mĩaka 81. Gũkũ Nairobi, Mama Aida Odinga nĩ atongoririe igongona rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ ambunge matiganĩte kuma gũkũ Nairobi, na akĩheana ndũmĩrĩri yake. Aida nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa Raila harĩ waki wa bũrũri. 7th of January marks what would have been Baba Raila Amolo Odinga's 81st birthday. On behalf of a man who was a citizen, a model citizen, a nationalist, a Pan-Africanist, a universal citizen, and more importantly, a humanist. If something was good for humanity, Raila loved that. No ndũmĩrĩri-inĩ yake, ũteti wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ wĩyumĩririe. Mama Aida Odinga akiuga atĩ njĩra ya mĩario nĩyo ĩbatiĩ nĩ kũhũthĩka kũnina ndũgamano icio na kũgitĩra mũthingi ũrĩa Raila athondekire wa kĩama kĩu. Let us approach the problems of the party by always asking ourselves, what would Baba do under these circumstances? I guess your guess is as good as mine. I'm sure Baba would tell us, let us sit down and talk. And I'm sure that's my wish, to sit down and talk our differences. Rĩtana rĩake nĩ rĩiyũkirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu ũrĩa nowe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ũrĩa ũkoretwo akĩng'ethanĩra na atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM no nĩ marendekithia kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na President William Ruto nginyagia ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, maybe I'm going to extend that olive branch because Mama now, wewe ndio uko. Raila ran ODM on principle of constant consultations and always referring to the people. It is my wish that we can preserve the party in his honor as a matter of service to our country. Mĩario ĩno ya Sifuna yũkĩte ihinda rĩnini thutha wake kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga, na riboti cia gũkunyĩrwo ciugĩte atĩ Sifuna nĩ agwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario na atongoria othe, no mũrũgamo wake wa kwaga kũrutithania wĩra na Ruto ndũgũcenjia. Baba used to be like the Supreme Court. Mimi na Aladwa tunakwaruzana tukijua kesi itaenda wapi? Supreme Court. Sasa saa hiyo Supreme Court hakuna. Kama tuna magombano yetu, tugombane ndani ya nyumba. Kila mtu ana maoni tofauti kwa chama ya kuzungumza, lakini tuzungumuze ndani ya chama na ndani ya zile organs zetu za chama. Na rĩu ndurumeni ciothe cikũmũrĩkithio kũrĩ mĩario ĩrĩa ĩkũgathĩkwo kuona kana nĩ kũhoreria makũmbĩ marĩa magomeire kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjĩrĩ.